Arangira thitoro. Angira thitoro ri aratiga twaheana mbai. Na arangira ni thamiri ciakwa ndirona injega. No ngagenda nitukona. Ngagenda nitukonana. No go Saturday yakoretwo. Andu matinde makiexplore guku. No irai ndikanu ala sirike mateguka. Ankale ndio ara semanirie nao. Kuma hau arangira nitukona na kiroko. Ndatina ngimuhurira thimu. Na ndindramo ngera mutumia athie na kuu amurore. Akanjira kirindra kwiri ndari thimu. Atuma mwana arega aigwa ni ariga guoya. Niro kitendo acoka nkuhuragira thimu ndikura nyima ngerogora kwa hana. Itura ria Kaharwo ni kuigua ati kwina gikuno gutuiguaga no muthi twakora live ati mwanake urari mwega muthigari ndarari uru na mundu twakora ati tukabui-ini oragitwo hwai no gikumumbathirira horo ucio kiu ni kiega kinene muno thiini wa itura ria Kaharwo twamwona ati tukabui-ini athecete tubiu twa kiongo ngingo ona maitho. Ngita Patrick Murimi wa Ngasa na ucio uragitwo kana ucio uragirwo tuko muthi ni mai na imba tureranirio nake koguo ni ndimui wega na ithui ni kumaka tumakite muno tondu gikota giki ni tuigua kure kungi gugikika ciiko no riu yatukora o meithu-ini maitu na tuigua twamakanita ni ndirigua ndimumaku muno tondu muthenya wira ni ndiramuonete handu muhiuko na riu ngicoka kuigua riboti mathaa maya ndanyita riboti ati arire nja kiuriro ni mbure murage ni ndigua ndamaka muno.